Nĩ ikinya rĩrakarĩtie harĩrĩria igongona rĩrĩa rĩrarĩ rĩhanĩke mwena wa Tatu City mũthenya wa ira, rĩgĩtongorio nĩ ndundu ya athuri a kĩama kĩa mathutha wa igongona rĩao kũharaganio nĩ borithi arĩa maretĩtwo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ wakinyithia kũgũrũ gwake mũgũnda-inĩ ũcio. Athutha wa igongona rĩu kũharagana, athuri aya matirarĩ na wĩki ũngĩ tiga gwetha handũ hangĩ ha gũtabanĩria igongona rĩao, kanya karĩa marahũthĩrire gũkũmithia na njĩra nene abithaa arĩa marahũthĩrirwo kũmaharagania, makĩenda mũnene wa borithi Joseph Boynet kũiga borithi haraya na magongona mao. Tũtirĩhoyaga Ngai tũrũgamĩrĩirwo nĩ thigari. Athuri thai tũrĩhoyaga Ngai tũrũgamĩrĩirwo nĩ Ngai we mwene na tũkarũgamĩrĩrwo nĩ Maina na Mwangi. Athuri thai magongona maitũ matigacoke gũkinywo nĩ borithi. Ona kuri ũguo, ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Tatu City nĩ wĩtĩkĩrĩte gũkorwo arĩguo ũretire ũteithio wa maabithaa borithi thutha wa gũkunyĩrwo atĩ kũrarĩ na njama ĩraharĩrĩirio na ũnyitanĩri na thirikari ya Kiambu gũka gwĩtahĩra ng'ũndũ yao. Unfortunately, yesterday when the governor heard about the plan that the ceremony would be cancelled by us as the owners of the land, he called me and berated me and said that the shrine is ours, referring to him and his group of rogue elders, and that I was a colonialist, which we don't appreciate. Arĩ ũtongoria wa athuri aya kĩama kĩa mano wambĩrĩirie kuorotana, makiuga mwao nĩo maramathigana na kũmetĩra borithi nĩguo kũharagania magongona mao, kũrĩa ningĩ mokĩrĩire rũhonge rwa ũcirithania nĩ ũndũ wa kwaga gũtĩa ũndũire wa Mũgĩkũyũ rĩrĩa maratuithania macira mao. In recent times, we have found judgments pronounced by our judiciary which are totally in conflict with our cultural values. Arĩguo rũgamĩrĩri wa Tatu City nĩ ugĩte nĩ ũkũgĩa na gĩikaro na athuri aya kĩama kiumia gĩũkĩte nĩguo gwetha njĩra ya ũrĩa marerutithanagia wĩra hamwe na ũrĩa mekũrigĩrĩria ndũgamano ta ĩyo gũtumũka rĩngĩ.